Makirima ameba kiama kia ANC kuma bũrũri wa South Africa o hamwe na atongoria ao magomanire kĩharo-inĩ kia Buffalo City gukunguira makiria ya miaka 100 ya kiama gĩkĩ. President Uhuru Kenyatta auma omwe wa atongoria arĩa mekuhumbĩte riri igongona rĩrĩ. Icera rĩa President Uhuru rĩkĩgathĩrĩrio ta ikinya rĩa kuonania werutĩri wa mabũrũri maya merĩ na gũtigĩrĩra andũ ao nĩ magacĩra. And we hope that with this visit we will continue to deepen the relationship and strengthen the bonds between our two parties and the peoples of Kenya and South Africa. Mũtongoria wa kiama kia ANC Cyril Ramaphosa augĩte bũrũri wa South Africa ũrĩ na maũndũ maingĩ ma gũthoma kuma bũrũri wa Kenya na makĩria rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Kenya has been able to develop its agricultural sector, and we can learn a lot from what the Kenyans have done, and that is why we applauded the presence of President Kenyatta here, because with him and his delegation here, we believe that we can learn a lot and begin the process of increasing our agricultural production. Ramaphosa augĩte kiama gĩkĩ nĩ gĩtongoretie harĩ kũruta atongoria arĩa matungatĩire mũingĩ wa bũrũri ũyũ, na auga mwaka ũyũ kiama gĩkĩ kĩrongoreirie kũrehe ũiguithanio na kũhe mũingĩ mawĩra. Ramaphosa athurirwo gũtongoria kiama kia ANC mweri mũhĩtũku na niwe ũratanywo gũkarirũkia bendera ya kiama kĩu ithurano-inĩ cia mweri wa kana mwaka ũyũ. Kiama gĩkĩ nĩkĩo gĩkoretwo ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ kuma wĩgwatĩre wĩyathi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.